Utauribite na njira ya cieko ni Nyambura wa Wambusha nditagwo Mumbi wa Shege. Na niu ni kuratumukire githagathago thukuru-ini wa muthingi wa Gatoto mwena wa mukuru kwa Ruben thutha wa urugamiriri wa thukuru uyu wa hau gabere gwikinyia kurumirira watho wa igoti niguo kuyukia uramati wa thukuru uyu ringi ndi maragirio kuingira. Githagathago giki kiratumukire thutha wa gukorwo mweri-ini wa Januari mwaka uyu thirikari na iyukirie thukuru uyu ona thengia waguo gukorwo uri wa muingi kwa ihinda ria makiria ma miaka 30. Toria Wangui wa Muiruri naratariria. Ndugamano nireyumiririe thukuru-ini wa muthingi wa Gatoto mwena wa mukuru kwa Ruben thutha wa urugamiriri wa thukuru uyu wa hau kabere gwikinyia niguo kuiyukia uramati wa thukuru uyu ringi kurumirira itua ria igoti ria kumacokia thukuru-ini uyu. Ndugamano iria irarigiriirie na kuhorerio ni maabitha a borithi. Kuringana na urugamiriri wa thukuru uyu wa hau kabere na muingi maugite kwa ihinda ria miaka 30 thukuru uyu utuire uri wa muingi indi Januari-ini ya mwaka uyu thirikari ni yawiyukirie undu uria warutururire urugamiriri wa hau kabere na gukigia na urugamiriri ungi mweru. Children are frustrated, parents are frustrated, and that also includes our staff because Gatoto has been in operation for the last 30 years. As we are marking 31 years since Gatoto inception, our vision and mission has been very clear: to provide quality, accessible, gender-balanced and holistic education to less fortunate and the most vulnerable children in Mukuru kwa Ruben and its environs. No na thutha wa kugeria gucokereria marahingiriirio nja kuona riu uri moko-ini ma thirikari indi murugamiriri wa mubunge wa Embakasi South augite taitu ya thukuru uyu ti ya muingi na iri moko-ini ma thirikari akiuga cira ti muthiru no gathikiririo tariki 6 mweri-ini uyu. Mbili tulikuwa hapa kulikuwa na wazazi wengi sana, tulikuwa tunataka kutembea shule lakini tukapata kuna some goons wenye walala kwa shule na wakatufungia nje na wakatuambia hiyo shule ni public na hatuwezi ingia huko. Hiyo shule title deed ni ya serikali. Sasa hivi tunaongea iko kwa treasury hiyo title deed. Walimu wako hapo wa serikali chakula ya account iko tunashindwa ni nini wanakuja pale. Tukichukua hiyo shule ilikuwa na watoto kama 800. Sasa hii iko na watoto kama 400. Kwa hivyo kumaanisha community inafurahia. Lakini maana hao wako na pesa, hii NGO, kuna pesa wanatumiangwa. Nasikia sasa kwa account wako na pesa mingi sana. Ndio wanatumia hiyo pesa kunyanyasa wananchi. Arutwo na amwe a aciari maugite kuma thukuru uyu waiyukio ni thirikari ndukoretwo na urugamiriri mwega makiuga riu gutiri mai na thitima kuria mendekithitie ucokio kuri muingi. Lakini sasa hivi mtoto wangu ananiambia mama naenda shule, teacher alisema nisiende shule kama sijatoa 20 bob ya tuition. Ito alituletea kuna masaa unaweza sahau. Yes niko Bole, hatuna kazi mtaa. Unapata hata kuna time una hiyo 5 bob. Anang'ang'ania shule, sawa? Na hakuna vile unaweza leta usaidizi pale hujaambiwa ukuje. Sasa hii gava imekuja kusaidia pale jaitwa. Maji ilikuwa maji safi, sasa hiyo na meno ina change. Na kama nimevaa gold, lakini ni maji ya chumvi. Stima hakuna. Unakuja mapema 5, unakaa tu, tunalala tu. Shule ni expensive leo. Kale ingekuwa shule, ningeingia, niambiwe leta 100 ndo usome. Shule kabla ijakuwa public, tulikuanga na vitu kama festival, tulikuanga na nini games, lakini sasa hivi nimekuja unaweza pata wanafunzi walikuwa wanaenda niseme kwaya wanaimba mashairi, lakini sasa hivi nimekuwa ya government hakuna vitu kama hizo zinaendelea. Ngiribotera Kameme TV ni Njatagwo Wangui wa Muiruri. Na garama ya muturire igithiaga na mbere na kwambatira na gikiro kinene undu uria ukoretwo ari muhinga munene kuri aigithia aingi a guku bururi-ini na kuma nja wa bururi. Riu amwe ni mambiriirie kuhibiria teknoloji ya kiriu niguo kuhotithia biacara ciao gwitiria mathina maya na kwihanda hari uthunduri wa kiriu uria urahuthika makiria ni artificial intelligence undu uria uhuthitie na gikiro kinene murutire wa wira hari kambuni nyingi. Mwandiki witu Njau wa Kinuthia niwe utuhariirie riboti ino.
itemi-inĩ rĩa aigithia aingĩ kũgacĩrithia biacara ciao gũkũ bũrũri-inĩ kumana na moritũ marĩa makoretwo kuo wonjoria-inĩ. Rĩu aigithia aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũthundũri wa kĩrĩu kũgacĩrithia biacara ciao. Ũthundũri ũmwe ũrĩa ũrahũthĩka makĩria nĩ tekinoronjĩ ya Artificial Intelligence AI, kũrĩa tekinoronjĩ ĩno ĩrahũthĩka nginyagia ũbacĩrĩri-inĩ wa ngari. Kambuni ya Top King mwena wa Kiambu arĩ imwe yacio. Tũkũlaunchaga ũmũthĩ a major and a modern service center Kiambu Road, tukihũthĩra mitambo ya kĩrĩu. Mitambo ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo AI, atĩ nĩ macini ĩramenya ngari nĩ ĩngĩra gũthambio, ĩgagũthambĩria ngari ĩtekũhutia ngari yaku, ĩtegũscratch ngari yaku. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩhotithĩtie macini gũkorwo igĩthambia ngari na kũnyihia mahinda marĩa mũndũ oyaga agĩthambĩrio ngari nĩ mũndũ, ta ũrĩa Francis Kamau mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno aratarĩria. Tukahũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa yumĩte ya kĩrĩu ya gũthondeka ngari haha, angorwo nĩ service bay ĩno itũ, tũgeka tire changes, alignment, servicing cia ngari major and minor, tukihũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa latest nĩgetha tũgasave mathaa ma customer, na customer kauma arĩ mũndũ mũkenu na agatuĩka customer witũ wa gũtũra. Kamau oigĩte tekinoronjĩ ĩno nĩ mahotithĩtie gwĩtiria marũrũ marĩa makoretwo kuo kĩwonjoria na gũcũngĩrĩria biacara nyingĩ gũtira mĩrango. Nĩ twĩtĩkĩrĩte kũhũthĩra tekinoronjĩ na mitambo ya kĩrĩu nĩgetha tũhũthie cost na nĩgetha ona mathaa ma customer makanyiha ma service na ma gũtungatĩrwo. Tũrahota gũtungatĩra customer na ihenya, tũkanyihia cost, ona angorwo nĩ manpower tũgakĩmĩmanage tondũ tũngĩhũthĩra mitambo na tũgathomithia na tũga-create employment oro hamwe na maũndũ mau mothe. Na nĩguo kũnyihia ngarama ya mahũthĩro wĩra-inĩ wao, mahũthagĩra hinya wa riũa gũkinyanĩria ũthundũri ũyũ, ũndũ ũrĩa mahonokagĩria kĩgĩna kĩnene kĩrĩa mangĩrarĩhaga hinya wa thitima. Nĩ tũrahũthĩra hinya wa solar, koguo thitima tũmĩhũthagĩra haha terĩ backup tondũ wa cost ũrĩa ĩthiĩte igũrũ ya thitima. Ningĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie environment nĩgetha tũgĩ-support agenda ya climate change. Koguo tũrahũthĩra solar kũran gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũkonio na customer arĩa maroka makĩenda solutions cia solar cia kwao mĩciĩ atĩ no mateithĩkĩre haha. Wĩna mũciĩ, wĩna kĩganda kana wĩna wabici na no wende gũthondeka solution ya solar kana kĩhumo kĩngĩ kĩa mwaki wa thitima wa kũhũthĩra mũciĩ tiga thitima theri, ũgakorwo no ũhũthĩre solar. Nĩ morĩtie thirikari kũnyitĩrĩra aigithia na kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Abithaa wa bodi ya wonjoria na wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ Florence Mũkami wa Ngũi nĩ aheanĩte ũnyitanĩri wa thirikari akiuga ĩrĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria aigithia nĩguo kũgacĩrithia biacara ciao. O wĩigithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũthondekaga mawĩra na nĩ tuonete nĩ wandĩkĩte andũ aitũ mawĩra, koguo tũkamera thengiũ mũno na kũgĩe na igithia ingĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ itũ yone mawĩra tondũ nĩ thomu, nĩ yendete kũruta wĩra na ĩna kĩo. Nĩ tũroraga investment opportunities iria cirĩ bũrũri ũyũ, tũkahota gũcimapu atĩ wahota gũthiĩ kaũntĩ ĩrĩa ũrenda. Twĩna makaũntĩ 47 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũngĩthiĩ kaũntĩ ta ya Homa Bay nĩ tũgũkwĩra mwena ũrĩa ũngĩigithia. Ũngĩũka kaũntĩ cia Mount Kenya nĩ tũgũkwĩra kũrĩa ũngĩigithia tondũ nĩ tũkoragwo tũhotete kũmapa project icio na tũgacitua kĩndũ gĩtagwo bankable projects. Gĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mahinyĩrĩirio kwamba kũrutĩra mũingĩ wĩra mbere ya kũingĩrania na ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Matongoretio nĩ spika wa bunge ya Kĩrĩnyaga Mũteti Mũrĩmi. Atongoria aya maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩhĩtũku na mwaka wa 2027. Mũingĩ ũgathũrima wĩra ũrĩa o mũndũ arutĩte. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere na gwakĩria gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria nĩ mahinyĩrĩirio kwamba gũtungatĩra mũingĩ. Makĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, spika wa bunge na Mũteti Mũrĩmi nĩ orĩtie atongoria kũhingia maũndũ marĩa meranĩire hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka wa 2022 kuona mwaka wa 2027 mũingĩ ũkamathura kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Tukifanya kazi na Her Excellency the Governor na wale viongozi mlitupatia hapa Kĩrĩnyaga, we've been
our commitment is to make sure that we deliver all the promises yenye tuliwahakikishia. Na tumesikia Bwana Mugweru hakuwa anataka fujo na hakuwa anataka kelele, si ndio? Munataka sisi tufanye kazi ama tuende kwa fujo na watu wa kelele? Muteti augite matikuigirania na uteti wa kuhingisha gicigo giki uria ungituma muingi utigwo gitangika. Hawa viongozi tulichagua ikifika 2027. Let us not judge people based on sloganeering. Ati wewe unasema oh one term or what. Let us judge people based on their capacity to lead, to be able to provide leadership na kupeleka hii Kenya yetu njia yenye inafaa, si ndio? Muteti ongereire ati kuri na atongoria gicigo-ini giki mangiheana mwerekera mwega wa kuria gicigo giki giguthie kuringana na wira uria marutite. Na hii Kirinyaga tunaendesha mzuri with the right guidance of our excellency the governor. Koguo minji hakuna mahali anaenda. Na ile sauti atatuambia njia yenye tutafuata, njia atasema ndio tunafanya nini? Ihinda rĩu mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgathĩrĩirie ngwatanĩro yao na thirikari ya kaunti harĩ marĩa makinyanĩirie kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Siasa baadaye. We are very lucky that we have our excellency who have a listening ear tukifika huko juu kwa serikali kubwa. Very soon excellency tatawaambia, we told you that we are going to create market for our produces here in Kirinyaga. Very soon atakuja ongea hiyo maneno, tutakuwa tunafungua soko huko, itajiri vijana na watu wetu huku. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Na tukimurika riboti ĩngĩ, thirikari nĩ ihinyĩrĩirio kwandĩka arutani makiria arĩa mathomeire ũramati wa arutwo arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua. Hamu namba ya arutani aya nini ukiringithania na namba ya arutwo arĩa marĩ kuo. Oho mbunge nĩ ũrĩtio kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kwehereria magoti harĩ indo iria andũ aya mahũthagĩra nĩguo kũhũthĩria aciari mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoragwo ũmagũmĩire. Thukuru iria ithomithagia na kuramata arutwo marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani ta wagi wa arutani a kũigana, wagi wa macini na indo ingĩ cia kũmateithĩrĩria kũnogora mĩĩrĩ, kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo gũtangĩkĩra mabataro matiganĩte ma arutwo aya gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa indo cia kũmahũra njeki thukuru-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou na Ol Jololo mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ ahinyĩrĩirie bata wa thirikari kũrũmbũiya thukuru ici. Ngamahe washing machine nĩ tondũ kwĩna cukuru imwe ciĩna ciana nyingĩ na kũhũrĩra ciana ici nguo nĩ ũritũ mũnene mũno, ũguo nĩ ndĩramahe washing machines nĩgetha nguo ciao ikahũrwo na njĩra njega. Kuma ũhoro wa community, ũhoro wa attitude ĩrĩa ithuĩ enyewe rĩmwe tũkoragwo nayo igũrũ wa ciana ici, na ciana ici kuoneka tarĩ mũrigo harĩ mĩciĩ itũ ona he community itũ. Oho nĩ endekithĩtie kũhĩtũkio rĩendekithia rĩa kwehereria magoti indo iria ciana irĩ na mawathe ihũthĩraga ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmarũmbũiya na kũhũthĩria aciari mũrigo. Ciĩzirũrĩted atĩ nĩ mekũhota ku access indo icio ũraithi, na tukauga atĩ ona institution-inĩ ciothe gũkorwo na ramp ya atĩ arĩa mena wheelchair nĩ mekũhota gũthiĩ wega matarĩ na thĩna. Arutani na aramati a arutwo aya moigĩte nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ gwĩtĩkĩra kũiyũkia na kuonia andũ marĩ na mawathe wendo nĩguo kũnina mũthutũkanio. Na aciari mũrigo ũrĩa mũnene makoragwo marĩ naguo wa kũramata ciana ici nĩ awareness ya kũrĩa mwana ũcio angĩthiĩ okorwo nĩ arĩa marathi therapy, mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ assessment, mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ cukuru, na mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ erute kothi cia moko. Kĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na rĩu arutani na aciari nĩ mahoyetwo gwĩkĩrĩra ũrutani na ũthomi wa rũthiomi rwa Gĩthweri mathukuru-inĩ makĩria harĩ ciana nini. Ĩno arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra rũthiomi rũrũ rũtinahũka na gũteanĩrio. Rũthiomi rũrũ nĩ rũhũrĩirwo ndebe
ta rũthiomi rwa bata harĩ gũkinyanĩria ũndũire wa bũrũri, kuona gĩthweri nĩ rũthiomi rwa gĩbũrũri, rĩu mathukuru makĩendwo gwĩkĩrĩra kana gwĩrũĩkĩrĩra. Mwandĩki witũ Batĩrĩ wa Mwangi ena riboti ĩno. Nĩ thukuru-inĩ wa Jewel House mwena wa Syokimau kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa arutwo na arutani manyitanĩire harĩ gũkũngũĩra rũthiomi rwa gĩthweri ta rũthiomi rũbatiĩ kũhĩmbĩrio na makĩria. Ha rũthiomi rũrũ rũrahũrĩrwo ndebe ta rũthiomi rũbataire gwĩkĩrĩrwo, kuona rũrĩ na ũhoti wa gũkinyia ndũmĩrĩri na kũrũmia ũndũire wa bũrũri, amwe na bũrũri wa Kenya ũruoyaga ta rũthiomi rwa kĩbũrũri. Kiswahili ni lugha kama zile zingine, na tena hii ni lugha yetu, kwa hivyo lazima tuweke bidii ndio tuweze kuiongea vizuri, kuisoma vizuri, pia kuiandika vizuri. Kuna changamoto pale kwa sababu unapata ya kwamba lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya mtaa imejikita mizizi na wanafunzi wetu, kwa sababu unapata kwamba mzazi yoyote yule angependa ni furaha yake kuona kwamba mtoto wake anaongea lugha ya Kizungu. Hivyo basi utapata kwamba huyu mwanafunzi hapati nafasi nzuri ya kulizungumza lugha ya Kiswahili. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Grace Kethenji, nĩ ihinda gĩthweri gĩkĩrĩrwo makĩria kũrĩ ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ, rĩu akiuga rũthiomi rũrũ rũtikoretwo rũkĩheo ihinda rĩiganu ona mathukuru-inĩ. Kulingana na vile tumeona leo kwa tamasha zetu, nafikiria tumeanza kufaulu. Watu wengi, wazazi wetu, pia wanafunzi wetu na pia sisi walimu tumeanza kubadilisha mawazo kuhusu Kiswahili, kwamba ni lugha yenye tunaweza kuongea na kujieleza na kusoma. Kwamba ni vizuri kama walimu na kama pia jopo la shule tukuje na siku kama ya Kiswahili ili kwamba tuweze kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa kipaumbele. Nafaa tuichukue Kiswahili, tufundishe watoto wetu hata pale nyumbani tukiwaongelesha mara kwa mara, tunafaa kuwa tunawazungumzia kwa Kiswahili ili hili lugha la taifa lisipotee. Ona waciari na arutani arĩa marekinyĩtie nĩ monanĩtie bata wa gũthomithia ciana rũthiomi rwa gĩthweri kuma mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhoererekaga ihinda-inĩ rĩrĩ. Lazima wazazi wahimize hata ambao watu wanaishi na watoto wao mchana kutwa, kwa mfano, ama kama wale ambao wanawatunza walezi watoto wetu nyumbani, pia hao ni muhimu pia wajifunze kile Kiswahili. Tunaweza kujifunza lugha za watu wengine kama Kifaransa, Italiano, Kijerumani. Kwa nini tusijifunze na Kiswahili? Sisi ni Wakenya, lugha yetu ya kwanza ya taifa ni Kiswahili. Harunia Kameme TV retora koni Batĩrĩ wa Mwangi. Na rĩrĩ ngucanio cia mbĩtĩka cia CHAN itanyĩtwo kwambĩrĩria ũmũthĩ. President William Ruto nĩ anyitire ũgeni timu ya Harambee Stars ndĩara ya rũcinĩ mũkawa-inĩ wa Pullman Hotel gũkũ Nairobi. President nĩ erĩire timu ĩno kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 600 wona macinda mbĩtĩka ici ciringi mirioni 60 makinya quarter finals, ciringi mirioni 70 makinya semi finals na ciringi mirioni 90 mangĩhotana gũkinya final. Noho no erĩire ciringi mirioni 1 harĩ o mũthaki harĩ ngucanio ĩrĩa mekũhota na ciringi 500,000 harĩ mũthaki harĩ mbĩtĩka ĩrĩa megũthiĩ draw. We will do our utmost best. The fire in our bellies from yesterday would have been nice today, and we will do our utmost best for everybody to be proud being a Kenyan, because they're going to show every bit of spirit coming from these players tomorrow that you as a Kenyan can associate with, because the hard work that they've put in up until now, and yeah, we're just gonna want to make everyone proud, and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final, and we're going to be in that final. So. This is a very historic moment for Kenya. It is the first time in the history of football that Kenya is hosting CHAN. We want to make it double historic.
We want it to be not just the first time we are hosting CHAN, to also be the first time that we win as Kenya. Do we have a deal? Yes. We win. So tomorrow until 30th of this month at the finals, our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties, tuweke chini. Our party is Harambee Stars, and our slogan is Stars must win. Na riu abunge kaunti-ini ya Laikipia, Samburu na Baringo nĩ matũgĩrĩtie makinya ya thirikari ĩtacũkĩtie harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũici wa mahiũ na kũrehe thayũ mwena ũcio amu kwa ihinda iraya gũkoretwo na mbu na njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ. Abunge aya marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo kuria mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũcio ndũgetĩkĩre kũhũrithanio na mĩthingi ya kĩũkabira tũrĩa Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcanga mbeca cia kũhũra njeki ikundi ngũrani itũũra-inĩ rĩa Bombo gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, ambunge aya mahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ kũnyita mbaru thirikari nĩguo mahote gũtangĩkĩrwo mathĩna mao. Abunge Sarah Korere wa Laikipia ya rũgongo, Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East, Wachira Karani wa West, Pauline Lengulis wa Samburu na William Kamuketu wa Tiati mahinyĩrĩirie mũingĩ ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria mĩario ya ũkabira kuma kũrĩ ateti amu nĩ moĩ ruo rũrĩa magereire kumana na ũcogeri wa kĩndũrĩrĩ. Uhuru ndũratũrehera thayũ, kiugo kĩratũrehera thayũ. Thirikari ya ũyũ wĩtagwo William Samoei Ruto mũkalenjini-rĩ nĩ atũreheire thayũ kana tũreheire? Nĩwenda gũkorwo ndũrĩ na thayũ wa Gĩkũyũ aitũ? Nyoniai na moko korwo mwĩna thayũ. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, ona Ruto angĩaga gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ wothe, Ruto angĩaga gũtwĩkĩra ũndũ ũngĩ wothe, atigane na barabara citũ, atigane na maĩ, ng'ombe citũ tũrĩithagie, tukarĩma mĩgũnda itũ na tũikare na thayũ. Ambunge aya nĩ mokereire mwena wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ o tiga gũthiĩ na mbere na kuorota tabarĩra cia thirikari iria irongoreirie gũteithia mũingĩ. Tumetosheka na maji, tumetosheka na stima, tumetosheka na barabara. Watoto wetu wote wako na kazi, watu wako na barabara, wako na maji, wako na stima, watoto wako kwa kazi. Alafu wakuje huku kutuambia sisi tuondokee serikali. Kweli tutakubali kudanganywa? I always tell you, heshima ni kitu muhimu sana. Ukiniheshimu nitakuheshimu. Ukinipenda nitakupenda. Maugĩte matingĩtĩkĩra kwenyenyio nyiti mbaru wao kũrĩ thirikari amu kũu nĩkuo marateithĩkĩra na makamathĩra andũ tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere, makĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari. Ũmũthĩ tũraria haha-rĩ, bataraitha-rĩ, mũrarĩha bei ya raithi. Ũmũthĩ mũraria haha-rĩ, Sarah aroka kamũgaĩra indo ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo, kana ti ciagĩrĩirwo nĩ kũgaywo. No mũndũ nĩ akwĩra ũtige gũthura Sarah, ũtige gũthura Sarah atĩ tondũ nĩwareherwo Mũgĩkũyũ nĩ Rigathĩ Gachagua atĩ ũgathura Mũgĩkũyũ. Anajua ile uchungu nyinyi mmepitia. Watu wangapi walipoteza watoto kwa sababu ya ukosefu wa amani? Wangapi walipoteza mali? Ile mtu ajui maana ya usosano, ambieni apeleke ukabila kwao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti hiyo kuma kaunti ya Laikipia niwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma mohoro gĩtaũ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtawari witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wambũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.